Taũni ya Sharagita ĩrĩa ĩrĩ wadi-inĩ ya Sharagita nĩ ĩmwe ya taũni iria irĩ na ũhoti wa gũkũra na gĩkĩro kĩnene thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Oljororok, ĩndĩ ũtheremu wayo ũkoragwo ũgĩthingithio nĩ moritũ ngũrani hamwe na mwarĩ wagi wa mĩbango ya gũkinyanĩria ũtheru. Hĩndĩ ya iceera ritũ taũni-inĩ ĩno, aikari mararekereria mateta ma wagi wa kĩoro kĩa mũingĩ, mũingĩ ũkiuga taũni ĩno ĩkoragwo ĩrĩ na magigi hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa kwaga kũndũ andũ mangĩteithĩria. Na mabata marĩa tũrabatara rĩ nĩ ta kĩoro, kĩoro gũtirĩ. Wakinya okorwo nĩ gwĩteithia no ũthiĩ na gũkũ mĩtitũ-inĩ kana mburoti cia andũ, rĩngĩ nĩ ũkorire mwene nĩ arega gũkũhe cabi. Nĩtũteceka. Na he hĩndĩ ĩragwo atĩ kwĩ hĩndĩ ya itherũ na kwĩ hĩndĩ ya kahĩndĩ merũka. Na rĩu harĩa hakinyĩte gũkũ nĩ iregete mĩtheko tondũ taũni ĩno ya Caragita ndĩrĩ na kĩoro. Ũngĩthiũrũrũka kũndũ gũkũ guothe gũtirĩ kĩoro ona kĩmwe. Na wona woka o mweri o mweri o mweri kanjũ nĩ mokaga gũkorwo makĩoya mbeca gũkũ, makoya mbeca cia license, andũ nĩ mararĩha igoti gũkũ no andũ matirarutĩrwo wĩra. Warora drainage ya Caragita taũni onayo ti thondeke. Ũguo rĩ, no twende kũria gũkorwo gũgĩthondekwo drainage, ĩkorwo ĩgĩthondekwo wega sanitation, na nĩgetha gũkũ gũkorwo gwĩ kũndũ kwega. Magĩtongorio nĩ Kamau Waithĩra, aikari na onjoria maugĩte thirikari ya kauntĩ kũgerera wabici ya MCA wa wadi ĩno nĩmabatiĩ gũthagania mĩbango ya kwĩnja kĩoro kĩa mũingĩ, ndiramu cia kũiga gĩko hamwe na kwenja mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko nĩguo nao makenerere igoti rĩrĩa marĩhaga. Maĩ ma caragita mothe maikũrũkaga kĩanda gĩkĩ ũguo mathiaga ũũ ũguo na kioski icio ũrona haha imwe ciĩ maĩ igũrũ ci drainage igũrũ ũrona so no twende ĩkĩrwo ĩkorogerwo mĩtaro ĩyo at least tũtigae kũhuragia atĩ ũguo na icembe tondũ rĩu ũrio tĩri ũyũ wothe ũthiaga nakũ. Oho no macakaĩte gũthũka gwa barabara itiganĩte makĩria iria cingĩrĩte matũra-inĩ makiuga ta hĩndĩ ĩno kũrĩ na mbura mĩhang'o ya miumĩrĩrie ya indo na miumĩrĩre ya andũ nĩ ĩthararĩte. Ũguo no twende kũria andũ a gũkũ Caragita makorwo magĩcugurikĩrwo na ihenya na nĩgetha onao mathiĩ na mbere na kuona ũtungata wa kĩrĩa marakorwo makĩruta. Na rĩu gwagĩkinya nĩ gũgũgĩthiĩ gwĩkĩre ũguo rĩ, no tũgũgĩciria ũndũ ũngĩ tuone ũrĩa tũngĩgĩbanga tondũ rĩu rĩ nĩ tũgĩkĩrĩirwo ihinda inene mũno na rĩu wakora mathĩna rĩ marathiĩ o makirĩrĩirie gũkirĩrĩria. Planning nĩ ĩrabatara na nĩgetha taũni ĩplanwo wega yũke ĩthondekwo na nĩgetha kumagia harĩa ũkamenya maĩ megũthiĩ mwena ũyũ, ũkamenya thoko mũndũ ona ũngĩũka kũgũra kĩndũ ũgũtwarwo harĩa, ũkamenya andũ mangĩũka rĩngĩ kũhurũka megũthiĩ maikare mwena ũrĩa. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Sharagita, Oljororok kauntĩ-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.